Anake aya nĩguo manyitane monganagia gĩko matũũra-inĩ na kwenderia arĩa macokaga gũtwara ciara-inĩ nene iria irũgamagĩrĩrwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu, no magĩcokanĩrĩria hakiri na kuma na rĩciria rĩa ũrĩa mangĩthondeka mbeca kuma kũrĩ gĩko gĩkĩ. Rĩciria rĩa ũrĩa mangĩhũthĩra gĩko gĩkĩ na meteithie rĩgĩkũra na kuongerera namba ya arĩa marogotaga gĩko gĩkĩ na gũgĩthutũkania nĩguo magĩe na kiro njiganu cia gũthondeka ikĩngĩ iria macinaga na kũmba kũringana na ũrĩa mũgũri arenda. Na rĩu to nĩtũcanyĩte area ĩno yothe ĩgathira, rĩu nĩtũongereire search andũ anini ũguo, tũkanjia gũthiĩ taũni iria citũrigicĩirie ũguo tũkĩoyaga nyamũ icio. Rĩciria rĩao nĩ gũkũra makĩria na kũngania maratathi maya na maplastiki maingĩ makĩria nĩguo makũrie kĩoneki kĩao harĩ gũthondeka indo nyingĩ makĩria iria ciumaga kuma na gũtherũkia mũtukanio ũyũ, makiuga marĩa marĩ namo rĩu matiraigana ũkĩringithania na ũrĩa itingĩ iria marathondeka iragũrwo. Tondũ ta thaa ici tũroya tani hakuhĩ 15 o mweri, na tũngĩnyitanĩra na especially thirikari ĩrĩa ĩna ũhoro ũcio wa gĩko no tũhote increase, tondũ nĩ ũgũkora Kenya tũrutaga about 400,000 tons cia plastic, koguo kaũndũ karĩa tũreka thaa ici twĩ wika nĩ kanini. Makoretwo na moritũ kĩondorita magĩgakinyanĩria kĩoneki gĩkĩ, no makauga korwo thirikari yarũmbũyania na marĩhi ma thitima, nayo kambuni ya thitima ĩtigĩrĩre atĩ thitima itirahora mahinda kwa mahinda, no mathondeke itingĩ na mĩhiano ĩngĩ mĩingĩ na mongerere aruti ao a wĩra. Na nĩ ũgũkora nĩ iratwarana na mĩbango ya thirikari ya affordable housing, nĩ ũgũkora nĩ iratwarana na mĩbango ya thirikari ya manufacturing, nĩ ũgũkora nĩ iratwarana na thirikari ũhoro wa employment, na thirikari ĩngĩhota gũtũnyita ĩtũnyite mbaru na tũhote ĩtũhe njeki ta maũndũ macio ndoria ma thitima na cost na kũmanage mamĩtaga circular economy, ĩtũkorwo twĩ a player in that circular economy, especially ya kũrecycle. Ona harĩ ũguo gũkorogota-inĩ wĩra-inĩ ũcio nĩ gũteithĩrĩria ona environment ĩno itũ, ona gũconserve mĩtĩ itũ, ona forest citũ. Mbere gĩko gĩkĩ kĩaharaganaga matũũra-inĩ na gũthũkia marĩa matũrigicĩirie, anake aya makiuga harĩ kũrogota gĩko gĩkĩ nĩ manyitĩte itemi rĩa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie na makĩenda gũthiĩ na mbere na rĩtana rĩrĩ, makauga oho kũhũthĩra itingĩ ici iria ithondeketwo na mũtukanio ũyũ no marahonokia mĩtitũ, kuona gũcihũthĩra mĩtĩ mĩtitũ-inĩ ndĩnatemwo. Tũgakorwo tũgĩkĩhũthĩra at least tũgagĩtua mbeca gĩgatũteithia na tũgakorwo tũkĩmake environment theru. Kĩoneki kĩmwe harĩ itugĩ 4 cia thirikari nĩ gũtura mĩeke ya mawĩra, no harĩ anake aya marauga kĩoneki kĩao no gĩthiĩ hanene korwo thirikari no ĩmanyite guoko harĩ kweheria magoti mamwe marĩhagio, kũheo marũa nĩ honge iria ibatiĩ kũmathũrima na gwĩtĩkĩrio kuoyaga gĩko gĩkĩ kuma kũndũ kũngĩ gũtiganĩte. Kĩoneki kĩa mũgo nĩ korwo maratathi na mĩnyore yothe ĩrĩa ĩrogotagwo gũkũ bũrũri-inĩ no ĩmũkinyĩre, nĩguo kuma harĩ gĩko kĩu we athondeke mbeca. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rũthĩgĩtĩ ndĩya kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.